Wona thirikari yaga gutwita tuikare thi na muno TSC twaririo horo wigi CBA na twarora thiini wa budget estimates ni turaikaririo ugo turona gutire mbeca cirekirirwo cia misara ya arutani kuongererwo na hindi ya twirega kuongererwo na ndiu ni ri arutani merega kuongererwo na andu matikaigane tuongereirwo kuma hindi ya President Ruto aingirire hindi yo mbeca iria yerega gutuongerera mbeca icio ciothe oire igitwaro thiini wa housing levy koguo gutire kindu tuongereirwo koguo riu kau ni kaundu no nginya kambe gaikarirwo thi tusire tuiguithanie na mwarimu ongererwo mbia tondu ne ngwiciria ni uria life igithiete ikiongerekete inflation ithiete iguru na arutani mena thina muingi muno koguo riu turaiga hena maundu meri ingienda kukwira Jeff turenda mathuthurio wa mbere ni kuongererwo mishahara salary increment wa keri ni allowances ta housing allowance commuter allowance na medical allowance hardship allowance ciothe ciongererwo kindu turaiga ciongererwo kindu ta 30% tondu hindi iria twa mbeca ciongereirwo gwiciria ni kindu 2016 ni miaka mingi muno ucio ungi naguo he kindu gitagwo career progression guidelines career progression guidelines ni maundu maria mekirirwo ni TSC na thirikari igikira mwarimu agitua ku promote he makinya maria agirirwo ni kugera iyo nayo ni turaiga no nginya ikarwo thi yariririo tondu itumite mwarimu aingi maikare itinya rimwe miaka mingi muno koguo riu nawe yo ni yagirirwo ni kwariririo riu tumaundu tu riu ni tuo na he tumaundu tungiona tutakiri turaiga ni nani financial tutirenda mbeca no riu ni twagutuma muruti wa wira aigua akenete tariu tukoiga ungirora tariu he undu ukaga mwarimu agirwara mwarimu arwarite ni tuge ni wagia na accident na riu no atura thibitari na ni tukoragwo nao kana ukinyitwo ni corona kana murimu uri ungi uheagwo leave ya mieri 3 ukarihwo musara wothe wona waikara makiri ya mieri 3 ugathie mieri ingi 3 na nuthu musara wona wakiria utahonete iyo ni mieri 6 wakiria riu mieri 6 utahonete ukerwo ni wathie leave utari na musara unpaid mieri iyo 6 after that ugacoka ukerwo utiga wira riu ni turona hau ni tuhinyagiririo muno tondu gutire mundu enda kurwara koguo turoiga o uria gwikagwo ni kundu ta borithi uria ciikagwo kana ami ona ithuĩ noguo turenda arimũ mekwo tondu gutire mundu hindi iyo wi murwaru niguo urenda mbeca koguo turoiga ni tukwenda twarie na tuiguithanie hindi ya mwarimu arwara reke arũmbũiyo na kinya kahona kana we oige ndarenda wira koguo ni tumaundu tuingi Shesheni hakuhe nawe.